Manyangalo nĩ itũũra inini mũno ũkĩringithania na matũũra mangĩ gĩcigo-inĩ kĩa Meru, ĩndĩ cianda-inĩ ciarĩo rĩigĩrĩire ngumo nene ma, ngumo ya gũkorwo rĩrĩ gĩcicio kĩa ũrũmwe ũrĩa ũtũire ũhunjĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ nĩ guka wokĩte gũkũ na baba akĩgũra no gũkũ, koguo gũkũ ithuĩ ti gũka tũkĩte, ithuĩ nĩ gũkũra tũkũrĩire Manyagaru, na tiga Manyagaru yetagwo gwa Karimoni mbere, hingo ĩyo baba marĩ kuo. Tumeingiana, tumeingiana sisi wote na tunakaa chini, tunakaa kitu kimoja. Tumezoea kuishi pamoja. O mũthenya riũa rĩkĩratha na hwaĩ-inĩ rĩgĩthũa, aya makoragwo mebangĩte kũigana, kĩo kĩao gĩkĩonekana mĩgũnda-inĩ na ũrĩithia-inĩ, mũri ũrĩa ũmagucagĩria maĩ ma ũtũũro gwĩtiria riũa ihiũ rĩa gĩcigo gĩkĩ. Na katika eneo hili la Manyangalo tumezaliwa huku, ambayo ilikuja baadaye ikanyakuliwa na watu watatu ambao walikuwa wanaitwa Mathenge, Nyashai, Galgalo, ndio maana jina Manyangalo linatoka. Itũra rĩrĩ rĩhandĩtwo gatagatĩ-inĩ ka mĩtitũ ta wa Ngarendere na irĩma na tiga andũ, arata angĩ arĩo a hakuhĩ nĩ nyamũ cia gĩthaka, na ũyũ nĩ mũciĩ ũngĩ wa nyamũ ta hiti, munyi, ndwiga, Wambũi mĩrĩndũ na tũtũthangarĩte na mĩthũ ĩgebarita gũkũ kumana na wagĩrĩru wa rĩera. Ngatho nyingĩ kwarewa nĩ wĩra ũrĩa matũrutĩire mũno mũno gũtũikaria na ithuĩ tũkahota kũmaikaria tondũ matwĩraga rĩrĩa tũramaikaria rĩ, ona ithuĩ tũmaikarie tondũ nĩ ithuĩ tũramenya gũkũ ũrĩa kũrĩ na nĩ tũhotete gũtwarana nao mũno. Koguo nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ ũndũ kinya wa thitima ta ĩyo ũrona tondũ angĩkorwo tiyo Ai, ithuĩ tũtikĩrĩ kĩndũ tũngĩgetha gũkũ. Gũkũ gũtũraga ndũrĩrĩ inyanya iria ciaciaranire na kũingĩrana, na ũndũ wa mwanya nĩ atĩ gũtirĩ ũtoĩ rwari rwa ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie gwĩka manene na gũcenjia maũndũ. Ngĩthiĩ kũhoya maĩ, nĩthiaga ngamera nana ng'akithi na makahe maĩ. Nyatene kwega biũ oro waku nĩ mwega. Hata si kidogo Turkana ni jo Borogo Ocho aliwa Ilothi aliwa Ibunia nana Gibi nana Bocho nana Ataba. Kuona Mũgĩkũyũ hatirĩ handũ atarangithagia magũrũ make, gũkũ nĩwe wambĩte hema ĩrĩa nene ma, na tondũ arĩaga tĩri ta mũthũa, ndũrĩrĩ ingĩ ikahĩmbĩria ũrĩmi ũndũ ũrĩa ũhũthĩragwo nĩ ingĩ kwĩhe ũboco wa o mũthenya. Na nĩ mũĩ atĩ handũ hothe Kenya ũngĩthiĩ ndũngĩaga mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ amenyire gwetha indo tene na nĩ ahotete wĩra wa gwetha na nĩ endete ũrĩmi ta ũyũ ũrona. Ũkona kũrĩ andũ marenda gũthoma, gũthiĩ na maica marĩa mena Mũgĩkũyũ. Nĩguo Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ marauga Mũgĩkũyũ nĩ athambire maitho tene. Na kweli mahota onao kũrĩma rĩ, ta mũgũnda ũyũ ũrona haha wa gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ wa Mũmacai, no arutĩte maũndũ ta macio kũrĩ ithuĩ. Ndũrĩrĩ ici ciaumĩte kũndũ gũtiganĩte Wamũira arangithĩtie magũrũ mao mwena ũyũ na kũhe itũra rĩrĩ rĩtwa rĩngĩ Kenya Ndogo na marĩtaga Kanani yao amu ũrĩ tĩri mũnoru Ũkĩringithania na warĩa mariganĩtie Isiolo na Laikipia. Na tena hii jamii wameingiana, wameoana, wanaongea karibu lugha moja na wamekuwa na tabia yao, kila mmoja amelete mambo ile ya kinyumbani kwao, wamelete pamoja. Ona nĩ ndirikanaga ndĩ primary ta mĩaka kenda ũguo, nĩ ndarĩmaga mboga na ngahota kwendia ngona mbeca cia gũthiĩ thukuru. Koguo ithuĩ tũciarĩirwo gũkũ na tũgathomera o gũkũ na tũkũrĩire gũkũ. Kwa hivyo hiyo hiyo relationship ya kuoana ndio imeleta mapato mzuri, kwa sababu sasa huwezi sema mimi ni Masai. Mũkabi nĩahotete kũnyita icembe, Mũgĩkũyũ akegwatĩra ũgĩ wa kũrĩithia, Borana ikamũthomithia ciĩgiĩ thũgũrĩ, nake Mũikamba nĩakundĩtio ciĩgiĩ tĩri ũrĩa Mũgĩkũyũ ethambaga naguo. Kama ni mimi kwanza ni Masai. Unajua sini hapa tu ndio nimekuja kujifunza mambo ya kulima. Saa hii, saa hii hata saa hii uniambia mimi mambo ya yani ni gani, yani unataka kulima ama unataka kufuga, mimi nakwambia nataka kulima. Gĩkĩ nĩ gĩcicio kĩega gĩa kuonania ũrĩa bũrũri ũngĩhana andũ mangĩikarania mendaine na marĩ na ũrũmwe thengia ya mĩrũgamo ĩtiganĩte ya kĩũteti, kĩndini ona kĩndũire. Itũra rĩa Manyangalo nĩ itũra rĩikarĩirwo nĩ makĩria ma aikari 2000 arĩa maragia na thiomi inyanya. Nĩ itũra rĩrĩ gatagatĩ kana rĩrigicĩirio nĩ irĩma na mũtitũ wa Ngarendare. Marĩa mahanĩkaga gũkũ nĩ mũhano mwega wa thayũ ũrĩa wagĩrĩirwo kwĩyumĩria thĩinĩ wa matũra mangĩ thengia ya mĩrũgamo ĩtiganĩte ya kĩndũire. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Manyangalo kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.